Mĩĩrĩ ĩrĩ nĩ rutirwo rũĩ-inĩ rwa Atenziu mwena wa Mwingi thutha wa andũ atano arĩa mararĩ rori-inĩ ya makara gũthererio nĩ rũĩ rũu. Kũrerĩkana mũtino ũyũ ũramahofanĩirie rĩrĩa mareyũĩte mbura rori-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrathũkĩire gatagatĩ-inĩ ka barabara. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, nĩ maugĩte atĩ nĩ marageretie gũkania atano acio gũtwarithĩria ngari hakuhĩ na rũĩ rũu, no ĩndĩ mararega kũmaigua. Wanasema hapana kuacha hiyo ngari yao katika mto. Malale hapo ndani ya ngari, kesho mataamka alafu muendelee na kutengeneza ngari yao. Na kwa bahati hiyo mvua ikaanzisha kunyesha saa 5 hivi usiku. Makarara hapo. Makatengeneza ile chandarua. Makaingia ndani makaralia makaa. Makakaa huko ndani ya ngari juu ya makaa. Maji ikakuja. Maji kukuja wakachukuliwa na hiyo maji wakawekwa chini na hiyo ngari na wakaenda. Kinyagia na rĩu nĩ andũ 7 makuĩte mwena wa Mwingi kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ. Ikuũ ici ikioneka ona thegia ya OCPD wa Mwingi John Nyamu gũkorwo arutĩire aikari mũkana wa gwĩthema njũĩ iria ciunĩte. Oho mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ ũcũngĩrĩire gũtharara kwa mathomo kũrĩa ciana nyingĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru kuona barabara nyingĩ itiragereka nĩ gũthũka. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wangari Maria wa Mũigana.